mana que por isso na galera você assim nem agora o nosso daí gimana tak kuite na kali kodwara mata dia robo kalau kinyo ditare ni ala rin ada mata kana kana ada mana nak laku orang orang ayo beno makita dia kuite gimana timu mulai itu dia kita kalau mau dia itu pasta sudah ada video Wow.
Ngai nĩ tondũ wa ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩnya. Na wĩ mwĩhokeku Ngai. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte icunjĩ citũ, tũkanyita icunjĩ gĩa ikũmi, tũkanyita rũcuma rĩu, na tũkanyita sacrifice, onake no manyitĩte fast fruit na moko mao. Ndarĩ na kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici ciothe irorete kũrehwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Andũ aya makĩrehe indo ici kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndagũtĩa na ndagũkumia, tondũ nĩ kũhanda marahanda, reke hĩndĩ ya kũgetha ĩkinye. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahota twacokia ngatho. Ngai amen. Ndĩrenda ũnyite sadaka yaku ũguo ũmĩarĩrie, Mwathani arogocwo. Na ũmĩnyite wega ũmĩrorete, ũmĩĩre uge thutha wakwa, igongona rĩrĩ nĩ rĩonete kũruta hekarũ-inĩ ya Ngai. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ ũũru, kũrĩ magongona marutĩtwo igũrũ rĩa ũtũũro wakwa, igũrũ rĩa ciana ciakwa, kũgerera igongona rĩrĩ ndamomora
Theophilus TV nĩ tũkoragwo twĩ online na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ na tũgakorwo tũkĩnyitĩkana mũno hakuhĩ thĩ ĩno yothe. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkuoya na ihinda rĩa kumagara mabũrũri mamwe ma marĩa Ngai witũ ekũnjĩhokera ngorwo ngiumagara. Bwana
harimo kuriya bariya muri furino wa USA nabushiye n'umwanya itarera ariya baririmbyi wa furino wa UK nabwo n'umwaka mu message ishemu nariya muririmbyi wa furino wa Israel ariya muririmbyi wa furino wa Lebanon ariya muririmbyi wa furino wa Qatar ndayibito amadi n'umuntu mucyerera ariya bari kuriya Jeremani kaya muradime na mucyerera na ndayibito amuturiye bebe baje ariya bari kuriya furino wa Iraq na Austria. God bless you. Kaya muradime n'umuntu namutora biliye mauri n'umuntu tudinyi waki wabona ya Theophilus church tora ya kawagwale na tukia ya uhoro wa mabagai uliota sejania uliota karukara na doa majira ni mwile ni maroka na hivyo jira hapana ni umetereze na doa ya ukena ni yareni matini passport bada sige maroka na tikiti wa tate nena iba passport nimeleta no kumone ndio ndio wishokualia uhoro wa passport ndio watu wakona imiliki kaibi to amradi mono na kujerega na kaibi to amamenyera to modete mono inwode monita dagrana hivyo na inwode mukora mukinitire wa baina mahoya na netre tukia otore kwa belia mwakoyo tukihada ituge nekolena ituge tropa kuhada kusulia tawa na mwakoyo wake tuone kwa mapakura ina masema mafuru ina masio kaibi tunia kujira hina mako ina maitu kwa duka tasia kai siata na siata hivi ile litakuwa bali litakuwa aliyamu mafuruni manaja aliyamu aliyamu muhone aliyamu mtali muhone na kimujio kima dino kulia kumuna idana kwa bila haja kama bila 17 atinato higore hilo toka imako komuni moda ya roho somo ndio mwana mmono na nitumwe toto wa modani na kaza mturulie na ndio ndio moda na kulisha kaya mweke maudela na kutoa mweke maudela na ndio tulale kawa tulale ndio tulale na ndio tulale na gai na wakati ndio tukirikana na gai ala ndio tukirikana na gai ala watu serene ndio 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 kwa watu na hiyo mafuruni maana ndio kina na ushia kidogo hicho ndio ndio kinyerere atongi ndio sia media mutumeta pebi na gai ile mutumeta ndio isipo ndio tutalala moya gai ndio ahadere ile mtu ndio wake kwa kwa ndani Frudio yote da kama mwanadamu not wate milioni ya mujia not wote milioni ya tamati not wote milioni toka not kile na kuya na tukireti ya to kugeregia mara moja ndio wale kwa Yesu na frudio atende na tukite batua tukigwa ni magama na mande for worship
Ritwa rĩaku niĩ ti kuonio ndonio nĩ karatathi aneya githĩ ndĩmwĩraga harĩa ndahũthĩrwo na word of knowledge na word of knowledge Pastor Lucy nĩ karatathi aneana na ndikũyĩku sawa sawa mwathani arogocwo tũkuhĩrĩrio haha Bwana asifiwe sana atwĩtagwo atĩa Sera Wanjikũ umĩte kũ Sera Ogacie ndũgĩkuhĩrĩria haha ngũhoere Sara ambata hau stairs-inĩ ya kerĩ ngũka nginya hau na ndũgetigĩre na gũkũ andũ matigũaga watua kũgwa wĩnyitĩre sawa sawa ciana matigĩũkio nao tũkĩhoe hamwe atũiga itagwo Sara Wanjikũ ugai Sara Wanjikũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ruo rũrũ aragerera thĩinĩ waruo nĩ rwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũciaro rũrũ rwake ũguo rũragirwo nĩ Saitani rũtikũgirwo rĩngĩ rũmahingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai nĩ arathime mabarĩri moko muge nĩ arathime na nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ugai twamamomorera magongona mothe mohoi wa Saitani mohoi wa ndaimono marĩa mamohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aya nĩ ohore na nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru horerai Jesũ witũ rũhĩ Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndanengera na mũtumia ũyũ moko-inĩ maku ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciake magongona mothe manarutwo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno na kĩoho gĩothe mohetwo nakĩo nĩ ndamohora korokoro-inĩ rĩa maikĩtio nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũtorania wa Ngai witũ wonekane aya ndoiga nĩ arathime na na wa Jesũ Kristo mwathani witũ twatwĩtĩkia na twacokia ngatho Ngai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai nĩ arathime na nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ arathime na nĩ ohore ũkamũtarenda mohoro
gwikira ndirwa kuonia Ngai muno itie munyita ringi murathikiramo takiria ndogora nĩ ndeka atĩa nĩndarĩkia ikarai thĩ mwathani arogocwo na tondũ thiaga kũrĩkia mũkarehe wĩra mũingĩ mũtikarehe wĩra mũingĩ ũmũthĩ ndĩ mũno mwathani arogocwo njĩigania igana matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa nĩ ndona Michael Gĩarĩ twarutaga wĩra na akĩrũgama wakahũra o haha ũgeithia andũ nĩ njũĩ ndũrĩ guoya mũno wainaina nĩ ũkũnyitĩrĩrwo nĩ aya mutumia twarutaga wĩra nake kũrĩa cooperative na nĩ ngenaga nĩ tondũ twĩ ndũgũ nao. Yesu ni Bwana. Ndukiga marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Patricia Wanjirũ wa Ngugi, kana nyina wa Kahũra. Na twarutaga wĩra na Twarutaga wĩra na Bishop, ndarĩ mũnene wake. Wana hawa mabira nĩ ũgarũrũkana nĩ ũroriga. Karibu sana. Ngai akũrathime mũno nĩ gũtũcerera. Mugeni ũngĩ ũkĩte ũtarĩingĩra na mũrango ũrĩa ingĩra ũkahai haha na mũndũ wĩna ibataro rĩa mũthemba uga mamu nengera maitũ warie ũrĩa arenda kuga ndagĩka ĩmwe na ndũkakĩrie ndagĩka ĩmwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Bora wa Mbui. Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nyita kana kau pastor. Mahinda me mothe. Nĩ njũkire gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩthikagĩrĩria na nĩngenagio nĩ mahunjio na ndĩ mũciĩ. Rĩu njagĩrĩirwo nĩ gũgĩũka nĩgetha nyitanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Amen, amen. Ngai akũrathime mamu rũgama harĩ ũguo no tũkũhoera ndagĩka ĩmwe. Praise God Church. Mwathani agocwo rĩngĩ kwa marĩtwa nĩani Wanjikũ kana mama Jae. Ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani na thomaga kanitha waku. Na wa mbere wa kerĩ ndĩna ibataro rĩa mwana na igongona ici ngĩndathimaga kũgerera Theophilus TV. May God bless you. Amen, amen. Andũ gĩkorerwo iga tigũkwamba gũthiĩ akĩbutwo tikwamba gũthiĩ atĩ ũndũ gũthiĩ acoke abutirwo biũ andũ mabutwo FM-inĩ gũkũ rĩ maingĩragio TV-inĩ nĩ Ngai ũcio nĩ mwega. Ta rĩu niĩ nĩ kũũra ndorire wĩra-inĩ arĩa matindaga makĩnjĩra tiga gũtiga katigwo Patricia ndamerire niĩ wĩra wakwa nĩ wakinya kĩ reke ithiĩte tungatenda reja wake andũ athirĩte tũtiamenyete nĩ mũthiru no Ngai no akĩarĩtie nĩ kũbutwo tigagai kuga atĩ agĩtiga nĩ kũbutwo ekire atĩa. Wewe ni kitu komfo korogio kana gũthiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Ngagĩa na certificate yakwa na ndagĩire warĩ na kĩ? ndarĩ na class na gĩtwo St. Paul University. Na rĩu wĩkaga kĩ? Ndathiĩte cukuru gĩthiĩ wetha pastor ũcio ũtagwo Pastor Dan kumũre nĩrenda gũthiĩ cukuru. Na nĩnyendete mũno kĩrĩria Red Shop Pastor Bishop, tetagwo Pastor Bishop. Bishop Githiri wanasikiza sana jioni na nimefurahi sana kuja kwa kisa na najua Mungu amenifungulia
mifungo yenye nilikuwa nimefungwa. Some altars I came with this altar. At that door with them because I came expectant to the Lord, that the Lord has delivered me, that the Lord has delivered me. Amen. God bless you. No diwe we maratani macio maguthie St. Paul University Theophilus nego kurihira. Mwathani arogocwo kanitha kwa marĩtwa nĩ Purity Jerry Karite. Tukoragwo nawe online. Ndakuona rĩu. Na nyumĩte gĩcagi gĩa Kĩanjogu Karatina. Ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ. Elizabeth Victoria. Hallelujah. Amen. Anyumete hakuhe na guku kanuna ka nyũngũ. Mwathani agocwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Yesu Kristo arogocwo na barario. Nĩndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atuhe nĩgetha tukorwo tukĩrĩanĩra kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria, na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya cia rũcinĩ kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matũtungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thĩ igũrũ thĩ. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live. Theophilus TV rĩkoragwo ĩrĩ live gwĩtũkĩra mwena wa YouTube channel, na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rachel Wakuria, na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ manene. Hallelujah. Mwathani Yesu Kristo arogocwo na barario na tũgĩre nĩ tondũ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Ngĩhoka ũrĩa wega na wĩmũgitĩre na hinya wa Jehova Ngai. Nĩ njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria kana RK, na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na ngakena nĩ tondũ wawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus Television na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube. Ngai witũ akũrathime na wĩke maũndũ mega. No gũkũririkania na gũkwĩhoya ũnyitanagĩre hamwe naniĩ o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya cia rũcinĩ 6 AM to 10 AM o mũthenya wa Sunday. Tugakoragwo tũgĩtonya thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo hema ya gĩtũngano, tukarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tukanyuanĩra kiugo kĩa Ngai, narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkagocwo na rĩkambarario. Thĩinĩ wa Exodus 33 Musa akĩrwo amba hema ya gĩtũngano harĩa ndĩrĩũkaga gũcemanagia na andũ akwa. Koguo nawe nyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũkĩamba hema o every Sunday kwambia 6 AM to 10 AM thĩinĩ wa Theophilus Television. Rathimwo nĩ Ngai na gwĩke wega.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ini moral kita ada. Kau boleh berada masih ada. Boleh kita ada kita boleh datang. Amen. Mwathani Yesu Kristo arogocwo na mbarario na tũgĩrĩri tondũ nĩ mwĩhokeku. Muthenya ku ni mũhonoku Ngai mwega na Ngai mũtheru. Ngĩhoka ndio tunafanya tunajuana. Ndina mũtumia ũmwe ũrĩa wĩyarĩra gĩtambaya ũyũ ya wamwagĩrwo ngoro wa ũmwe wa ndũrĩrĩ rũgama ũcio nĩwe ũkũrehire gũkũ nĩ mũtumia waku kana nĩwe ũkũrehire nĩwe ũkũrehire Ngai agĩkũrathime nĩ gũtũrehera mũgeni wa Mwangi nĩ wĩkire wega Ngai akũrathime cũcũ wa Mwangi nĩ cũcũ wa Mwangi ũrĩa wa kũrĩa Njetha-inĩ Ngai agĩkũrathime mũno rĩu ndĩrahoya Ngai mambere wakusharia nake ajuku niko tuko. Ongea Kiswahili kama hauelewi lugha ya Kikuyu. Hata Kiswahili sanifu twaijua ndugu yangu. Nasema na Kikuyu na Kiswahili tunaongea Kikuyu. Nasema Mungu anaweza kubariki. Imwanga at least nipate mtu wa kumletea naye wajuku. Amen. God bless you. Nikaitwaria kirathimo iguru ria genia. Sawa sawa. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai atĩ Ngai tũrakoiga gĩtagwo atĩa. Ta rĩu mwaka ũyũ ciana iria Ngai andeithĩtie kũhota gũkorwo ngĩrĩhĩra thukuru nĩ ciana 15 ciĩ form 4 na ingĩ ciĩ class 8 university nĩ ciana 4 ũguo nĩ ndahingia ciana cigana na kĩndũ twenda ũtinde ũgĩkĩrwo social media-inĩ atĩ ũtinde ũgĩkwo atĩa tondũ ithuĩ Ngai nĩ harĩ ũrĩa tũthomithĩtie na ũrĩa tũrutĩte ũguo mwana ũcio githĩ ndegũthoma na arĩkia university na gũtirĩ kĩndũ tũkwenda kuma kũrĩ aciari kanitha nĩ ũkũrũgamĩrĩra bishop nĩ ũkũrũgamĩrĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe kwaya gũkorwo mũcemanio wa ũmũthĩ mwana ũrĩkũ nake athoma ndakanoime wega-inĩ wa Ngai ti ndakanoime kanitha-inĩ ũyũ ndakanoime wega-inĩ wa Ngai tondũ ithuĩ tũtirĩ rũrigi rwa kuoha atĩ tũragũthomithia nĩgetha ũikarage gũkũ gwitũ Mwathani arogocwo ĩno ti wing to fly ũrute wĩra section fulani aca nĩ ũthomithio na ũthiĩ kũrĩa Ngai egũgũtũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao ndamarigicĩria na wega wa matu-inĩ na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ wega wa Ngai witũ reke ũmaigane na nĩ ngatho mũthamaki mũnene wa nene nĩ gũtũrehera ageni kĩgongona-inĩ gĩkĩ kiugo gĩaku reke kĩmatongorie kiugo gĩaku reke kĩmarĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni Ngai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen mũtige ikare thĩ nĩ tũthiĩte wega ndikwenda kũũria kĩũria kĩu mũrenda njũrie ndikũũria gĩgũikara ũguo gĩtarĩ kĩũria na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani ũiganĩre nĩ tondũ wa kĩ wa Mwathani arogocwo haleluya Jehova arokũrathima
Tuge amen. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kahũgũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmuorote ũguo na guoko no muorote wega na ciara ciothe. Ti ũmuorote ũũ, ũmuorote ũguo. Ũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Wega wa Ngai ũkũigane ũgũtongoragie mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Wĩmũrathime, wĩmũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tũtanarĩkĩrĩria biũ, Reverend Rachel tũtinahota gũkorwo twĩ hamwe nake tondũ wa program ũrĩa tũthiĩte icenjetie, na ti kuga tũtirĩkoragwo hamwe nake, nĩ tũrĩkoragwo hamwe nake tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũkũbanga na twĩke atĩa. Tondũ rĩu akĩrĩkia thaa 4 agĩkeharĩrio ke egũkora mathaa nĩmekĩre atĩa. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ tũgũcenjia wĩgiĩ Friday ĩno ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩgetha tũgakoragwo tũrĩ hamwe nake ũtungata-inĩ ũyũ. Ona niĩ nyumire kuo rũcinĩ na ndoka ndĩ mũhũtu, ũguo na gacaida nahota gwĩka atĩa. No ndakinya haha Thutumaini, mũtumia ũcio wa Thutumaini nĩ mũrata wakwa, ndamatengera ndũkata kũngeithia ũthiĩ ũruge gacai, ndĩaga peanut butter kamũgate ndathana kwene tarĩ gwa na ndaiguo ndareherwo gacai kũ. Ngai arathime Thumaini na mũtumia wake, mwathani arogocwo. Ngũmĩra nĩ kũngeithia mũrangeithia ĩ ndĩ mũhũtu kamuhanaga atĩ atambai gũthiĩ riko mwĩkĩona nona. Githĩ Jesũ ti gwathana athanaga? Githĩ tiguo tietagia? Mwathani arogocwo. So wĩra ũyũ ũrathiĩ ũingĩhĩte na nĩ mũkwenda mũkĩre nĩgetha mũnyitĩrĩre wĩra ũrĩkũ? Mũnyitĩrĩre tondũ nĩ mũingĩ, ndũkae gũtũkĩra nĩgetha tũgateithania arĩa tũkũbatara gũteithania. Ũguo cai ũmũthĩ nĩ wa Reverend Rachel, wĩra wa nyina wa Ciko wa Tumai, na Ngai akĩmũrathima na nĩ gwathana njathani. Ndikwenda ngeithi nyina wa Ciko, thiĩ ũruge cai, gacai gacamũ macani, tondũ ningĩ ya kũnyua gacai gacamũ macani nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe. Macani nĩ bangi ya honoki, ũguo ũthiĩ wĩharĩrĩrie wega kana tiguo wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ ũrĩagwo nĩ mũtwe. Mwathani arogocwo. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Ngai witũ mwĩke maũndũ mega na mũtũũrie wega-inĩ wake, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kĩrĩ ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mũthia ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa. Mwathani Jesũ Kristo arogocwo
na mbarario na tũgerani tondũ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Ngehoka ũrĩa wega na wĩmũgitĩre na hinya wa Jehova Ngai. Nĩndĩtagwo Reverend Rachel Wakuria kana RK na nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani na ngakena nĩ tondũ wawe ũnyitanagĩra thĩinĩ wa Theophilus Television na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. No gũkũririkania na gũkwĩhoya ũnyitanagĩre hamwe naniĩ o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ 6 AM to 10 AM o mũthenya wa Sunday. Tugakoragwo tũgĩtonya thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo hema ya gĩtũngano, tukarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tukanyuanĩra kiugo kĩa Ngai, narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkagocwo na rĩkambarario. Thĩinĩ wa Exodus 33 Musa akĩrwo amba hema ya gĩtũngano harĩa ndĩrĩũkaga gũcemanagia na andũ akwa. Koguo nawe nyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũkĩamba hema o every Sunday kwambia 6 AM to 10 AM thĩinĩ wa Theophilus Television. Rathimwo nĩ Ngai na gwĩke wega.